tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Andũ nĩ monire warĩra mũno hĩndĩ ĩno tũraheo iheo na andũ aingĩ matihotire ku understand the reason. And the winner is Lucia Njeri. Makofi, makofi. Kore maundo na tukigeria tutikeza jia. Tamuthenya kana idare modore akuma the. Twetukumanagia muno tugetha wagereru. Twananeria motorera yo. Ona tukigeria tegotire mundo menyaga. Kana wagereru. Ndarĩragio nĩ rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere dia expectaga no hotane tondũ no kĩrora andũ arĩa othe maheirwo awards icio niĩ no nĩ ndarĩ weak ndiarĩ na yani I was not sure atĩ kĩheo kĩu nĩ niĩ ngwamũkĩra. Andũ gire mamakire muno, in fact harĩa ndaikaire andũ makĩũria kwani iki kĩna kwanga serious hivyo. Rĩrĩa monire warĩra, rĩu nĩguo monire the bata wa gũkorwo mũndũ ũngĩ thĩinĩ nginya wa kĩhĩtahĩtano. Rĩu ũcio gũcino wamakirie andũ aingĩ muno na actually it went to a point ya hihio na gũkĩhutia mũini towe muno wĩtagwo Guardian Angel. Ndiũĩ ciugo ciake iria rĩrĩa ũngĩcitĩkia atĩa na nginya akiuga nĩ gũkũhe kolambo. Ni ũngĩakiririo guorote atĩ no ũine na mũini take. Nataka uniruhusu tu kwa dakika moja niite dada fulani hapa alilia sana akishinda award. Yule dada ako wapi? Anaitwa Lucia njoo. Lucia njoo. Habari yako? Kwa nini umelia sana hivyo? Because it has been a journey, a very painful journey to have won this award, and the song is a true life story. Mimi nataka kuomba kolabo na huyu Lucia. Kwĩ ndĩ mũndũ oragia atĩrĩrĩ nĩ mũini ũrĩkũ wendete ũngĩenda gwĩkĩra kolabo kĩndũ kĩa mbere wambaga kũrora rĩrĩ aini arĩa mwĩnao Central Region tondũ ndũngĩ expect atĩ no ũthiĩ to a higher level. So niĩ hakwa niĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ ingĩenda mũini wa Central Region haya rĩu nĩ wakinya atĩ werwo nĩ mũini wĩigweta piũ atĩ nĩ arenda kolabo na rĩu ndeyũririe atĩrĩrĩ anga Ngai nĩ athondekaga iruga inene akĩharĩrĩria kũrathima mũndũ ũmwe. So rĩu hau niho ndarigirwo atĩrĩ kai Ngai ekwendaga atĩa nani tondũ nginya ona ngĩũka kũmatarania makwa matiarĩ ũndũ ta ũcio ona nginya ngĩũka hau ndi expectaga atĩ ũndũ ta ũcio no happen kana no anjĩte. So nĩ ndagirie na kũmaka mũno nginya rĩu nĩkĩo wonire ndamba kũgwa thĩ ngĩũria Ngai koguo nĩ ũkorwo na mĩbango ĩngĩ mĩega mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo ndũngĩarotire atĩ no ũhotane? Ndi expectaga tondũ korwo nĩ ndoĩ nĩ ngũhotana ingĩakuĩte arata akwa ndingĩaga arata akwa kanitha-inĩ thoko-inĩ kũu ndindaga arata mĩena yothe ndingĩagĩte andũ ta 10 ndĩmera atĩrĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrahothaga nĩ tũthiĩ. So ona nginya ngĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ndendire kũmwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo tũraheo iheo ndwara tondũ rĩu ndonaga ta tũgũthiĩ tũconoke. Mũrori wa Baruthi wa Thayũ TV gĩtheka mũno makĩria tũmaĩ tũu tũtirĩ kĩndũ by the way ndũgecirie in case atĩ no tũkorwo twĩna kĩndũ na nĩ ũrona nĩ colorless no ndĩtũnyua twĩna cama by the way andũ arĩa tũrathimirwo gũkorwo tũkĩnyua tũmaĩ tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ti ithuothe koguo we ũranyuhota kũnyua tũmaĩ no kaigua wanyotoka cokeria Ngai ngatho kũrĩ ũngĩ ũngĩnyua tũmaĩ tu na igua ndaranyotoka. Abatara kĩndũ kĩngĩ ũthinywa kĩndũ kĩngĩ tũu nĩtwo tũiganĩte twĩna Kristo na mũgeni witũ haha. So karibu sana harĩa hothe ũrĩ mũrori wa Baruthi wa Thayũ TV kuma Kenya diaspora na matũra marĩa mangĩ mothe ũratwamũkĩra thĩ yothe tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Ũmũthĩ ndĩna award winning wa video of the year 2023 thĩinĩ wa Mirori Awards no twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na by the way for your information ona nĩ ndĩrahotanire digital personality of the year 2023 na no nĩ ndahotanire digital personality of the year 2022
no ndocio gaikorwo uri wa gwikenererwo ngacokia ngatho ni nyuma ranjikirie kura na tondu uhotani uyu tugane witu ithuothe onawe uri muhotani riu gukorwo na award winning wa video of the year goko studio. But before then ndegeria gutone haria gitengera handu ndigitie broti ithatu peke yake hetagwo Bethel Gardens Kitengela wi magitengera less than 10 minutes amakani ukinyite mugunda na ndukariganirwo by the way ungiugo kure haria kanitha-ini wa Pastor Garoia haria Kingdom Seekers guthio uguo guthie mugunda-ini gwiciria ongiko wi muthii kahora muno niguo gukinyia ndagika 10 no ngikorwo wi mundu chap chap less than 10 minutes wi mukinyu haria uraingirira wona hituka quick mart wingirire haria ola waingira na thiini hena maundu maingi muno gukora na nigetha witikie ati kundu kuria urathie ni kundu kwina andu ni gukora estate cia hingo mugwanja guthii uguo nginya 10 nginya ingi utaraciona cia kundu kuraihu muno makiria ni gukora Acacia Premier Gateway ni citongoretie hau Acacia Premier Villas Baraka Gardens Osoit Gardens gatagati kaingi iria itakihetwo maritwa cirio irio waruthiririe muno ni ukuona cukuru iretwo The Blue School ni ukuona Acacia Crest Academy thaka muno makiria ni ukuona Olelei Hotel Catholic Diocese ya Gitengera ACK Diocese ya Kajiado ni ukuona Free Pentecostal Church Nkasiri Adventure AIC Oloika International School gatagati kaindo ingi nyingi cirerie no na ndukariganirwo Oloika International School kuma haria ri guthie mugunda-ini 600 meters. Ndagutwara mugunda-ini wa Bethel Gardens Kitengera uria wi wa size ya 50 by 100 tutigitie broti ithatu peke yake turawendia 1 million cash installment 1.1 million deposit 200,000 icugire kwa hindire meri 3 no ukuririkania twariha cash urariha na mweri mugima na ukahonokia ngirigana undu citheti mwega undu ungi gwenda gukwira kiria gigitwa ngwira hane ready to settle mai mekuo thitima ciekuo in fact ginya hena community borehole hau nene muno makiria na cokete mai macio makagucio handu hothe makaingira mbece-ini ya andu na toroguo tu thitima ciekuo jirani ona cio no kugucia. It's an interesting project netigetie broti ithatu na ningwenda uke inbox nguhe mangi maingi itanahota gugukundia tondu ni maingi muno makiria kwetukira namba yakwa 0798 008 008 0798 008 oka inbox gwikirie mafu nducokorore mwega sasa tumayo tuliari kuda twaku nigetha ngukaribisha toto thirio naki bwina Kristo nyuo toto igwo nyotokete uru muno ndikiri na mugeni ugwitwo Lucia Njeri all the way kuma kuria Githunguri county ya Kiambu na mwikari wa Kayole thoma kuria kanitha wa Idi handu hegwitwo Choka ni ari twana twiri muthuri ndikuruta wira ba mwenyewe ni agutwirira tondu ndahota kuga ni ari oige ndari kana njuge ndari oige ni ari kana njuge ni ari arire kana njuge ndari ndio tumia wewe undu waingi ndegutariria tondu no kwenda ena hona twina bado no muiretu you never know. So karibu sana award winning video of the year 2023 Mirori Awards Lucia Njeri. Asante. And the winner is Lucia Njeri. Makofi kore maundo na tukigeria tutikesejia tamuthenya kana idare mundu ria kuma thi twetukumanagia muno tugetha wagereru twananiria muturire uyu ona tukigerete gutire mundu menyaga kana wagereru ucio ni ukamuguna thutha-ini kana ino cererwo ni muraika wa gikuo kio giake na gwitukumania citwiketwo uigai wa kwenda kuya wewe tigire mundu akidago kakanyo bakera ndakera gukuona. Asante. Ithio ni muhotani hata utwika muhotani oguo na itheru ma maundu mai make. Yes. Geithia murori wa Barothi wa TV na kamera ino. Mwirori wa Barothi wa Thayo ni ndakugeithia thiini wa Mwathani
o haria hothe uratwirorera uri diaspora Kenya matura maria mothe ungikorwo ari amukira ngeithi ciakwa personally nie na ndimunyite ogeni tutwarane na inywe ndimwe kira kindehire guku na Ngai amurathime. Wow, ndakenio ni intro yate amukira ngeithi ciakwa personally nie aish Lucia tareke tumenye kihumo kia Lucia kamwire tukinyete hihi maundu-ini macio mangi kwa Lucia ni kutondu mundu anahotana ni ndawa kumenya nginya kwa gicagini ku no utahotanite utie mundu tindanagira gutire yes nie haguciarwo njareirwo itura-ini ria Githunguri kia Wairira county-ini ya Kiambu ni muciari wakwa Mary Wanjiru the late may her soul rest in peace no ndiakuriire kuu ni twacokire tukiuma Githunguri na tugiuka mwena wa Nairobi kuria thomeire nginya ihinda riri no kuo njikaraga. Mama ari single mom? Ari single mother. Okay. Woka Nairobi kwao? Riu twokire nake ouma gicagi okire ru gwetha miaramano Nairobi kwambia biashara. Bari kana kamwe kana twaciaritwo turi eri. Okay. Na ni hari first born etagwo Joyce Njoki. Okay. Na ni last born. Okay. Niki kioragire mama? Mama aturite murwaru ihinda inene muno. Okay, so akihuruka. Huruka. All right. So, no waka Nairobi, maybe before mama huruka, of course ne jo hidio naguo mugenda ihinda iritu ria gukorwo ati ni mweherano na mam na muturire no waci ahurukire wina miaka igana? Arahurukire o riu ihinda ritari inene 20th January 2021. Oh, last year but one. Yeah. Okay. Koguo hidio mukire o agima. Koguo we ne amurera ginya mwakinya miaka 18. Pio. Ginya ndarikia cukuru ona tucucu twake ni amatigire mari o. Ne tiga ginya tucucu. Wow. By the patio neko ya fata muno thiini wa ginya rugano ni tiga tucucu. Riuri no arikia guthoma na ndĩreciria hĩndĩ mama ini ahotete kumuthomithia uria angiahotire nokorwo ni guku Nairobi gukiri challenges nyingi warikia githomo uguthie nako ndoga no kwika immediately. Okay, ndarikia cukuru ri nie ndereirwo mami twarutite wira wa thoko ngimumenya nie ndimoya kiruta wira wa thoko so ona riria ndarikirie thukuru ri ndui mwana ekaga uria akora muciari wake agika na nikio ari wega kaundu wothe ureka ukamenyaga he mundu uri ukurorete iguru gekega kana gekoru ukamenyaga he na ciana iria ikurorete koguo mamu twaruta wira wa thoko na tugikura no twamuteithagia mawira mau ma thoko so nie ngikura ndakurire njui wira ucio wa thoko na so ndiahotire gutiga wira ucio wa thoko noguo ndirendereire naguo nginyagia ndagika ino koguo nginyagia as we speak ona twa wira wa thoko. That's good. Wira ucio kwa hana atia ni uri challenges ciaguo tondu kwi hindi ringi ukuona kwi hindi ukwaga gwakora ringi ni kimera nikio kiu ringi indo iria murendia ri cina andu aingi gwakora ni ithukire ni ciagire mundu ringi wa kugura tondu muri aingi thoko ringi ni ugakora kindu kiu gutire kiri urenda kwendia wathi ugakora kina goro muno ndungihota kwendia so gutiagaga challenges nginya thoko-ini. Okay. But ni irakuhotithia gukirera twana twaku. Haya no wambia wira wa thoko mundu nake wima nako? Okay, ni ndarikia form 4 ndiikarire muno tahonokete ndu gwiciria kwa idi tukorogo tugaga turi ahonoku hindi ciothe tukorwo turi ahonoku gijari hindi ciothe gutire hindi mundu wa idi angiuga ti muhonoku tukorwo turi ahonoku. Okay. So ni ndarikia form 4 ndiikarire muno niguo ndacokire ngihika so dia enjoy maisha maria ungiuga atiriri ati mundu arikia thukuru ri ni ambaga guikara akamba kugia icera na andu uguo ni ndiagire icera riu tondu ndahikire 2012 na ndarikia thukuru 2011. Okay. So wahikako ndahikirio Kiambu no muthuri ucio wahikitie twacemanite nake ku Nairobi. Okay. Basi metu githoma kana after rikia githomo? Ndarikio uguo. Okay. No gitua matua mako hika immediately. Na gitua matua mako hika. Ngaria kiko atere. Dimenya yani dimenya goria hathire hau. Gwiciria ni undu thakame hindi ono njiguri. Arafu ru ndona gatari ngita kundiga njage mundu ungi.
ate ne kama yani ashamukaga ukona uyu agendiga bas ukona ongi uyu ni rufaru rwakwa so until today muri hamwe asa twatigani Jehova Ngai na niki na wona gatanga nogo hale ona gutiga hihi ta utakona ongi koguo no gucoka gutige what happened no muturire kurituha ni kwari na challenges nyingi tondu ndacokire ndaikara niguo ndacokire kumenya ni ari na muci ungi so ni tuikaraga tukigucanagia ngonaga ta ringi tari nie ndiratuma ringi kuria guthuke kana riu ringi uria kona tari nie ndina thina abotige kotambite gwika due diligence okay nie tugicemania nake ri family yake yari gicagi na okite twamenyanire nake okite kuonio ni mamu itu wira wa thoko arehaga mboga kuma kwao gicagi akarehe nginya Nairobi so riri okire no na riu ithu ni ithu acemani na ithu mbere so tukimenyanira hau na family yake no igwa gicagi na akomborete nyumba imwe guku Nairobi so riria nie ndathia gucera ndu urakora ni mundu bachelor tondu the moment okoro family yake yothe igicagire ndungi expect mundu ucio ugu uramukora ri no ugie na gwiciria yona ndariri nginya atiratuka na nguo gutiari hakukua wathia gakwira nowe no ni riu niguo tuikara riria ndohire nda ya kairetu gakwa ka mbere niguo anjirire atiri no menye ni ngona family ingi so gutiri undu ingiekire tondu riu ndingiendaga ati mwana ucio ni ingiakinye ni aguciarwo baba wa watariho so what you did immediately kwira uguo gikate twendereire guikara nake o itundi urenda kana gaka gaciaro ithe eho na gakionaga ithe oh god ndwendaga ati goke gatikore hatire ithe ni tondu ndonire atiriri once ni da make mistake na ndingihota kueheria mistake iyo koguo wendaga oto gatika ku experience uria we wakorio gikora hatire ithe tondu nderetwo ni single mother na ugwikara oku nigetha ugie bandu gakeri ndaikarire oro ku thutha wa miaka riu ingi na ri niguo ndagire kana gakeri uri oku gwake haya ni a communicate na mutumia uri wi gicagi he mundu ungi woka na tugithie nginya kwao gicagi na gugituika ni uga riu ena atumia eri riu eno wa wakeri no gacungwa aria matikurehe thina na mutumia uri urengire kurehe thina riu ona korwo ni arehire thina ri ndari no ndu angiekire tondu ciana ici no nginya cingiikarire kuria ithe ari what riu ri kiuria muthuri we eri ndiku kona atumia eri iwe ni ari ready gukorwo na atumia eri no ni ndonaga ta ndirahinyiririka muno tondu nona ni hakwa ni ndari wira ndaruta wira ucio wa thoko na hindi yo by then from 2012 2013 ri wira wa thoko ni wari mwega fiu ni twa generataga income wega unlike now so riu ni ndonaga tarahinyiririo gakora ringi ko ni ta irio ndari muhe uria kwagiriire nyumba ndari murihira uria kwagiriire tondu arakwira atiriri muci uria ongiri nowe uroretwo iguru na mutumia ucio ndari wira ena ciana arathomithia so ngonaga tari ni yani ni ndirahinyiririka ndi hau so ni tuikaraga tukivurutanaga muno nginya handu hakinya nginya ona akahura agikwira atwarite uri ungi gicagi niki no hindi yo maica mari tuhire uguo agicoka riu gicagirire riu acokereirie ri niguo riu agirire mutumia we ni kwira your mom uria gwathii riu mamu okire kumenya uria uhikite tondu riu ndiumite ndimwirite ndagia riu mwana tondu we ndaumite amuonete riu oka kungira thibitari ndagia mwana ari niguo riu onire baba wa mwana ngimwira ucio niwe baba wa mwana ni ukumwira reality ya gukorwo ati we wi mutumia wa keri ni amwirire teko makarigo riu ukuraciria uria mbere kana uyu riu arigiru ni ati angiuga tondu wa mbere matua ni nduite na matua mari makwa na wari comfortable no because the mess is already done tuthie na mbere let me ask you hindi no muradate nake mwadetire for how long tutikarire muno I think ni kindu mieri 5 uguo mieri 5 uri kuje ndunete red flag ya mieri 5 gutiari ona ki tondu ni ndathia nginya kuu ngamuhurira nguo ngathambia indo hakukua kai hindi yo muto ya tuthimo twa thuri uria thiko ici hindi thimo stiari uguo 2012 thimo stiakinyirikaga muno ta ici ati uri urahota ku access
yani andu matiari so much into social media ati ni ukorora WhatsApp yake uguo maundu ndari ahuraga thimo kaigua ai kauga thimo suspicious riu ndokire kumenya riu riria ndamenyire ndina nda nona riu gututiathiete muno koguo ndamenyire orote ni ona itagite my other question is hindi no maranditi nake gutiri arata makuyumaria majirani makwire we ni uwe mundu ni ari mundu ni ndikaraga kuu muno tondu ni ndathiaga gucera gwake ngacoka hwaini asa ringi tuge ni ndathi muthenya ringi nguthie njere njoke ningi nyinuke nona mutigokorwo na interaction yacio tondu riria riu ni ndakiumire gwitu ndathama no ni tumire kuria tugithie kungi kai brothi etai na atumia aria mahehagirira mundu makamwira guka ndio umire nyonete aria monda mundu akingira nyumba no mationa muici akingira wow okay riu ri o monaga kiria mationa muici akingira kiya gwaku no ne mona he mwiritu uraingirite ucio ne mamuhota ku capture wega riu koguo ngai no mwehokeku but that's done no ahika no atu mutumia wa keri nduri na choice ni urenda mwana akorere ithe and that's life and final muka gutiganira na ne mugukinya ne mwanoga twokire gutiganira riri mamu itoko hindi arwarire ndeteirwo ni ikaraga akagia na murimo taragwata kibaba uguo so ni angiathire handu agwe bara ndangimenya kuri ari ndaramenya mena uguo so ni ndahurirwo thimo gwe kindu themwe ngirwo mamu wanyu ni agwa bara na ni atenyerio thibitari na ni urendekana na ihenya tondu ni ndakire twari na aunti akongi tuikara nao Kayole sister yake ura wamurumirire niwe wahurire thimo akija mamu wanyu ni amenya ni agwa na twatenyera thibitari haha Kayole kona itekumigweta ritwa so ndauma themo nona wetwo emergency na tondu tutikara nona riu ni ndakora twari atumia eri rimwe ni akoragwo ringi egwitu rimwe ekuria tondu uri ungi nacoka ni acoka moka Nairobi riu agia na nyumba igiri na nihota kumu maintain nywele uria njugire nini ndoni ni ndirahinyiririka muno tondu ndakoraga maundu maingi ni ndireikira koguo muthi akarara guku ucio kuria kana ringi ni okaga ringi gwitu okaga weekend na riu kuria ringi nigwe weekdays tondu riu na ku niko kwari hakuhi na biashara iria igite okay so ni ndahurirwo thimu ri kwari ona Sunday hwaini themwe kiro mamu wanyu ni agwa na ni atenyerio thibitari so ngitenyera thibitari ini yo magitwira ni mekumwe first aid of which situation iri ariri ni aranidi attention ya ndagitari ohigiriru ta thibitari ya thirikari so ni twamuoira na tukimutenyeria thibitari wa mama Lucy no mamurora ari makiuga uyu afati ni gukorwo Kenyatta aheo rifaro ona ihenya atoro nginya Kenyatta arorwo ni kikiuru so ni ndoire thimo tondu hindi ndari na kana gakwa kanini ri kari I think na 2 years tondu ni ga 2018 na hindi no kwari 2020 riu hindi ndirerwo ni arwara 2020 riu December nderwo ni arwara so ngitenyera ngimuhurira thimu ngimwira mamu ni arwara na ciana ndatenyero emergency tondu kwi ni undu go take long ni nderwo mamu ni atenyerio thibitari na ni twaheo rifaro twathi Kenyatta so ni ngukuhoya ucoke na mucii uthi ugaikare na ciana nigetha hote kumutangikira na tukirikanira na ithu tugithi Kenyatta tondu Kenyatta process ya kuingiria mundu thibitari ri ni itikaga long so ni ndaumire ndahoire tata rutha tondu twari nake ngimira reke ni ndenyerei ngarore ciana uria cihana na nigetha hote gucoka turore kana gukorwo aheo gitanda no ndahurira baba wa ciana ri thimu ri ndaoyaga na ngarigwo niki missed call ta 20 something ukimuhuragira ndaroya so ni ndakinyira nyumba no ndu uria yani uria ndakorire ciana ciakwa ndi expectaga ati mundu ciana ni ciake angiekire uria atigireka so ni ndingira nyumba ndathire ngikora kana kau kanini gakomete balcony ni nja utuku mugima akomete nja so ngimuria ndoire thimu ngimuhurira na ndoire thimu iyo so ngimwandikira message ngimuria niki gigutuma wike ciana ugu utige wa mahingira
ucoke ndunatiga ciana ici cia koma umwe ni athia koma jabari koni na ndunenda gucugurika ciana kana ni ikomire gutiri undu ajokeirie no ndu wa marakara mau ri ni ndathire borithi na ngimuthitanga ngithi ngiuga ni arekire child negligence aratigire ciana cia kwanja na ciana ni ciake ti ati uri ungiuga ati ciana ici ni kuhiko hikite nacio ciana ni ciake athiri acitiganja ciana ira irenja na heho ni andikirwo marwa ni borithi oke na oka ri yani ari mundu somehow ari rude yani mundu rude ati nginya wa mwiro undu ni arahuthia undu uri uramwira akihurirwo thimu tugithie borithi na akiurio gitumi kiria gigutuma atige ciana akiuga we ndagira ati anga ndagira atigire ndagira rekereirie ati baba wao ni arwarire gicagi so athire kwao gicagi agetiga ciana ati akarore ithe na no igwa kwao gicagi ri kwina sister ciake mamu wawe kuo so corona gukirwara uria ena andu maramucugurikira no ciana ciake itire na mundu ingimucugurikira tondu wa mbere nie ndie na sister yakwa tingiuga atiriri niwe ndigeire ciana we niwe ndafati ni gutigira tondu niwe responsible riu muthigari ucio akirigwo ekumwira ati nie ngimera atiri nie haria nginyite nie ndirenda tutigane nake tondu ni ndirikaraga ngimwira ni tugutigana akanithirite ni akanjira nie tutingitigana nawe na ciana ciakwa itingirerwo itariho ruri ogwika no ucokirie ciana icio nda yani ni ndari na tough time ona ndie ndakuririkana story ya uri maica maria ndaikaraga hindi o ndahikite so ni tukirwo tumeja tuthi tugaciria uria tugwika atia tukuiguithania twathija athiri akinjuria atiriri ndimurehire kuri atumia matari athuri mamucirithie horo uria guikara gwake na no igwa ari arori uguo ri ni thigari so ni twacoka kura thini ngimera atiriri nie muthuri uyu anjira no ati ndangicirithio ni inyu mutiri athuri no kwa bahati mzuri ri ni ndakoretwo ndarekondi miari iyo nona twakinya hari athiri akikana riu riria ndamekirie miari iyo na ni mama kigwa muthuri uyu ni mundu very rude tondu ndangioka haha njie guhana te guturuma na ndatui na ni anje kuga ithu tutiri athuri nikio turacira wake yani nda expectaga ati cira wake no ucirwo ni atumia ona nginya he tungiahitani ni anjiraga nie ndigetirwo mamu wanyu haha kana mami witu ati moke matucire kihiko ni giakwa nawe ti kiao so ri mamu waira makimuikia thiini na tukigia na agreement riu gwakinya ni kuma nie ngimera nie ndirenda uhoro wake na ngimera ni igikana ona uru kana ndihio ni mundu uyu no ugakorwo responsible na ciana ciake ateithagie tondu niwe baba wao. That was when? Ndio ni 2020. Okay. So no na riu ithu ni twatigana na tugikinyania hau na kuma hindio tutire twacokana uriki. Riu we no woreraga ciana ciaku uthaina support ya mundu. Ona korwo ni tondu ni twathiete na tukigia na child support iri agreement ira mukona yo ri nyonaga ikoragwo hard time tondu now and then ni utindi ukimuhurira thimu ukimwira ngateithia ciana ciaku uguo guthire maundu maingi riu ukona ona ni uragia torture yani psychologically you are tortured tondu uratinda ugicokio maundu mathirire so ni ndimwiraga uri ukuhotithio guteithia ciana ciaku citeithie no mwisho we ni wo ukaria matunda maria wahanda okoro ciana ici ni ikaugaga baba witu ni atu supportire matikariganirwo ni okay wow oguo niguo mugu separate uguka kuinira ha okay ni ndokire kuinira 2021 hindi o mamu itu pass mama ari muini okay yainaga so akure kwa mweri 20 January 2021 tukimuthika mweri 30 January iyo 2021 so kwa mweri 27 ri utuko niguo ndaiguire rwimbo ruoka rwimbo rwa mbere ndainire rwari rwa tribute yake nigetha hote ku release that pain yoria atesekire tondu Kenyatta hindi yo arwarari aikarire Kenyatta ta mweri mugima so ni ho ndainire rwimbo ru rwa mbere rwitagwo huruka uhoro mami taringithia hanini ona kwa ni jona ro kukuririkania past rimwe nie ne njitaga maithori kuri gwage kukiumire nako igatũtigithania na endwa aitũ
Kuguru no rwimbo rwa mbere. Oh, na nĩ ũraheirwo award. Asa. Ndiaheirwo rwimbo rwakwa rwa kana. Ndĩgwa rĩguo na ruo rwĩna rũgano painful mũno. Tatarĩrie ũhoro rwĩgiga mwĩrĩ ũringithie kĩbungo kĩmwe. Rwimbo rũu rĩ, ngĩrũtunga rĩ, nĩ kũririkana ndaririkania maũndũ maingĩ. Challenges iria tugeragĩra ona ithuĩ enyewe ngeheria nginya family yakwa nĩ ũkoraga ta rĩu kwĩ mũciari wĩrutanĩirie, yani gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na ihoya rĩake. Nĩ ũhoyaga ona angĩkorwo gĩkuo nĩ natural rĩ, ũgakenerera kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhe. Nĩ kũrĩ irathimo ciũkaga na ruo rũingĩ, ũgakora mũndũ nĩ arathimwo nĩ Ngai, no rĩrĩa athegea rĩ, mũndũ ũcio ndakenagĩra kĩrathimo kĩu, agakorwo nĩ mũrimũ, akarwara, mbeca iria ciothe igathira, ugakorwo ngi ni athomithia ciana ciake na mathina maingĩ biũ, ciana ikagacĩra, ikona mawĩra mega, no mũciari ũcio gũtirĩ hĩndĩ akenagĩra kĩrathimo gĩake. Ugakora rĩngĩ nĩ akua, ciana igatũraga ciugaga na arĩ korwo kĩrathimo gĩkĩ ndĩna kĩo rĩ, mami witũ nĩ angĩgakĩonire. Rĩu niĩ ngĩina rwĩmbo rũu nĩ harĩa rĩu ndaririkanire mami witũ ũrĩa atũrerire na thĩna, nĩ arwara ihinda inene, gũtirĩ yani yani mũtũrĩre wake ũrĩa warĩ mũnene rĩ, nĩ arĩ mũrwaru. Ona niĩ ngĩthoma nginya hĩndĩ ndathoma secondary kũ hĩndĩ oka nginya rĩngĩ mũrwaru, ukona nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Rĩu ũkahoya Ngai na arĩ korwo nawe warathimwo, ume na arĩ hau arĩ, tondũ twagĩkoragwo nake wĩra-inĩ, ũkiume hau arĩ, at least wone wĩra ũngĩ mwega, ũkamũruta hau ũmwĩrage atĩ nĩ wamweheria handũ hau tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte. No ũkoraga kaingĩ gũtirĩ mũndũ ũkinyanagĩria. Pole sana. Koguo nĩ ũngĩendire mũno mamu wanyu one achievements ciaku na hote na gũci celebrate muoyo, kuona atĩ mwathoma arĩ mũrwaru, mwaneneha arĩ mũrwaru, mwatuĩka atĩ mũkũhika arĩ mũrwaru, ko ndanahota gũ celebrate gũkorwo inyuĩ Ngai akĩmũiga wega kana gũkorwo inyuĩ mũgĩikara wega. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩakwa, tondũ nginya ona ũmũthĩ nĩ njĩraga Ngai, agĩkorwo mami witũ atũrereire wĩra wa thoko-inĩ rĩ, na niĩ nĩho ndĩrĩ, nĩ ingĩhoya mũthenya ũmwe ngaruta ciana ciakwa hau. Pole. Koguo we ũracafa maũndũ marĩa mamu wanyu agereire, waciarwo nĩ single mom, thaa ici ũratuĩka single mom, ũraruta wĩra ũrĩa mamu wanyu arutaga, rĩngĩ probably agerera mathĩna marĩa mamu wanyu ageragĩra, and until now no wende Ngai agũcenjerie mũtũrĩre na akwehererie kĩũndũ kĩu kĩa mamu wanyu kĩu agereire, ũhote kũingĩra mũtũrĩre-inĩ ũngĩ hihi tofauti mũno na wa mamu wanyu. Piũ. So hau nĩho rwĩmbo rwokĩra. Rwĩmbo rũu rwokĩire hau. Ngĩra Ngai tondũ rĩu mamu witũ nĩ akua rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ũkandathima na ũhe kĩrĩa ndĩriragĩria. Ngakene okorwo nĩ nyũmba ngaikara njega, tiga rĩu tũikara nyũmba cia gũkombora. Ciana ciakwa igathoma wega, yani tũkũranie nacio ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, cithereme ngĩcionaga, no itikanarute wĩra ũrĩa niĩ ndutaga. Tondũ ti wĩra mũndũ angĩenda gũkorwo akĩruta, no ne ciana ciake na ciana ciake ikĩrutĩra ho. Andũ nĩ monire warĩra mũno hĩndĩ ĩno tũraheo iheo, na andũ aingĩ matihotire ku understand the reason. And the winner is Lucia Njeri. Makofi. Kore maũndũ na tũkĩgeria tũtingĩcenjia, ta mũthenya kana ihinda mũndũ ũrĩa kuma thĩ, twĩtungumanagia mũno tũgetha wagĩrĩru, twĩranĩria mũtũrĩre ũyũ, ona tũkĩgeria gũtirĩ mũndũ menyaga kana wagĩrĩru. Ndarĩragio nĩ rĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere ndia expectaga no hotane, tondũ ona ũkĩrora andũ arĩa othe maheirwo awards icio rĩ, niĩ no nĩ ndarĩ wika. Ndiarĩ na, yani I was not sure atĩ kĩheo kĩu nĩ niĩ ngwamũkĩra. So ona nĩ ndonaga tondũ nĩ ndĩrarĩ na support nene, andũ nĩ marani supportaga mũno, tondũ ta rĩu kũu gwitũ thoko rĩ, aingĩ nĩ marani supportire na njĩra nene mũno.
no riu ndarora category-inĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ rĩ nĩ ndĩronaga kwĩna aini angĩ moĩkaine mũno na me ngumo so ona ndĩna support ya andũ acio marani support-ire rĩ ndia expectaga atĩ he ũndũ ũngĩũka ndĩmahĩtũke so ona ngĩthi ndonaga ta ngwĩra arata mandware ngona ta tũgũthiĩ ngoro ndĩ disappointed so niona hĩndĩ ĩyo yothe magĩthoma ona nĩ ndambire gũikara ndagĩka ta ĩmwe rĩrĩa agwetire rĩtwa rĩu rĩrĩa ndacokire kũrealize atĩ nĩ niĩ tarĩ ndarũgamire na igũrũ na ngiuga mbu tondũ ndia expectaga atĩ no ngorwo ngĩhotana rĩu so nĩkĩo ndakorirwo ndĩ so overwhelmed andũ gire mamakire muno in fact harĩa ndaikaire andũ makĩũria kwani kitu ina kuanga serious hivyo rĩrĩa monire warira rĩu nĩguo monire the bata wa gũkorwo mũndũ ũngĩ thĩinĩ nginya wakĩhĩtahĩtano rĩu ũcio gwĩciria nĩ wamakirie andũ aingĩ mũno na actually it went to a point ya hihi na gũkĩhutia mũini toĩ mũno wĩtagwo Guardian Angel ndiũĩ ciugo ciake iria rĩrĩa ũngĩcitĩkia atĩa na nginya akiuga nĩ agũkũhe kolambo. Nataka uniruhusu tu kwa dakika moja niite dada fulani hapa alilia sana akishinda award. Yule dada ako wapi? Anaitwa Lucia. Lucia njoo. Lucia njoo. Oh, ipigeni Lucia makofi. Njoo tu mami, njoo tu. Lucia. Lucia. Habari yako? Kwa nini umelia sana hivyo? Because it has been a journey, a very painful journey to have won this award, and the song is a true life story. Mimi nataka kuomba collab na huyu Lucia. Nĩũngĩ akĩrio ngorote atĩ no ina na mũini take. Yani ona hĩndĩ ndarĩ na interview kwĩ hĩndĩ mũndũ aragia atĩrĩrĩ nĩ mũini ũrĩkũ wendete ũngĩenda gwĩkĩre collab kĩndũ kĩa mbere wambaga kũrora rĩrĩ aini arĩa mwĩ nao Central Region tondũ ndũngĩ expect atĩ no ũthiĩ to a higher level so niĩ hakwa niĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ ingĩenda mũini wa Central Region haya rĩu nĩ wakinya atĩ werwo nĩ mũini wĩigweta piũ atĩ nĩ arenda collab na rĩu ndeyũririe atĩrĩrĩ anga Ngai nĩ athondekaga iruga inene akĩharĩrĩria kũrathima mũndũ ũmwe so rĩu hau niho ndarigirwo atĩrĩ kai Ngai ekwendaga atĩa nani tondũ nginya ona ngĩũka kũmatarania makwa matiarĩ ũndũ ta ũcio ona nginya ngĩũka hau ndi expectaga atĩ ũndũ ta ũcio no happen kana no anjĩte so nĩ ndagirie na kũmaka mũno nginya rĩu nĩkĩo wonire ndamba kũgwa thĩ ngĩũria Ngai koguo nĩ ũkorwo na mĩbango ĩngĩ mĩega mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ tondũ ndana approach andũ aingĩ ngamera nĩ ndĩrenda gũndeithĩrĩria haha na haha rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ wamwĩra nĩ ndĩrenda interview nĩgetha at least ũgerie kũmenyeka ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ gũcokeria yani ũgakorwo wĩ thĩ rwĩmbo nĩ ũraina rwega no ndũrĩ na andũ arĩa ũngĩkorwo yani ndũrakinyĩra andũ arĩa ũĩ tondũ tugaga atĩrĩrĩ nona ũngĩkona nĩ ũretĩkĩrĩka kwanyu ũkamenya we nĩ ũkinyĩte kĩrathi kĩngĩ tondũ wa mbere ũngĩigua andũ nĩ marakwĩra kũrĩa ngoragwo thoko andũ nĩ marakwĩra na rwĩmbo rũu rwaku rũngĩkinya handũ rũmenyeke we no ũkorwo wĩ mũini mũnene mũno so nĩ ndaiguaga ndĩna thiri ũcio wa kwenda kũmenyeka nginya kũnene mũno so rĩrĩa ndawinire award ĩyo ndonire it is a stepping stone ngĩona Ngai he ũndũ abangĩte na kwĩna kũndũ arandwara koguo ndũngĩarotire atĩ no ũhotane ndia expectaga tondũ korwo nĩ ndoĩ nĩ ngũhotana ingĩakuĩte arata akwa ndingĩaga arata akwa kanitha-inĩ thoko-inĩ kũu ndindaga arata mĩena yothe ndingĩagĩte andũ ta andũ ta 10 ndĩmera atĩrĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrahotaga nĩ tũthiĩ so ona nginya ngĩthi gũtirĩ mũndũ ndendire kũmwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩguo tũraheo iheo ndwara tondũ rĩu ndonaga ta tũgũthiĩ tũcoke tũtarĩ haya the fact that you won gwĩkorwo mũini ta Guardian Angel okĩte na actually yonaga gĩtĩra nĩ ũkanga maita maingĩ nduoĩ nĩ ũkũhotana koguo nduoĩ nĩ ũrĩrĩra nduoĩ nĩ ũrĩtuĩka emotional nduoĩ Guardian Angel nĩ arokona ndũrĩ wa mũcemania nake handũ nduoĩ kĩũndũ kĩu gĩothe nĩ gĩgwĩkĩka na gũtuĩke atĩ nĩ akũhe kolambo ũndũ ũcio ũrakũrutire atĩa ũndũ ũcio ũrandutire kaba kwĩnyihia kũrĩ Ngai tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra Ngai no agere njĩra ciothe iria ithuĩ andũ athĩ tũtangĩciria Ngai no agere tondũ rĩngĩ niĩ hakwa ndeciragia atĩrĩrĩ ngoka nyine rwĩmbo rũmwe rũninwe
rĩngĩ ngoka njemania na mũini fulani aninwe nginye hau no na Ngai ahũthĩra maithori makwa matuĩka gĩkeno Kamundu ajira no eterere Ngai oimirire gate-inĩ aumire acomokere kahũa-inĩ koguo it's such an amazing thing na nĩnjũĩ andũ aingĩ mũno nĩ makenirio nĩ ũhoro waku ona gũtuĩka atĩ nĩ ũkũheo nginya collab ĩyo na nĩnjũĩ very soon nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona nĩnjũĩ nĩ mũgũshoot na Ngai wa muoyo akũrathime mũno makĩria personally ndakwĩrire no ũkorwo kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ ũndũ waku Ngai akĩenda kwambararia tu mũndũ ũmwe nĩ ekaga kĩũndũ kĩnene kĩhana ta kĩhithanĩtie o nĩgetha ateithie mũndũ ũmwe tondũ ngĩrora ũhoro wa Daudi rĩ kari o kamwana ũguo karũru gatangĩecireirio ona ithe agĩtara gatagatĩ ga ciana gatiaririkanagwo to nĩ imagine kau gatirĩ handũ kangĩkorwo gagĩtarwo koguo thĩinĩ wa andũ acio othe tondũ angĩ makĩnĩ makĩũĩkaine arĩa makĩrĩ kuo rĩ ndũngĩeciririe wa no ũhotane ndũngĩeciririe mũini ta ũcio no arũgame agũ point wega gatagatĩ ka andũ arĩa othe marũgamĩte hau kana arĩa othe mahotana Ngai akaharĩria iruga inene mũno nĩ ũndũ waku and above all ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũhe collab na ũguo nĩ ta kuga no wambĩrĩria kũingĩra rĩu international market kuma Kayole koguo andũ amwe moragia nĩkĩ kĩega kĩngiuma Kayole nĩ mekuona rĩ magũcaria that's good so thank you so much no nyende ũkũhe mweke ũcokerie andũ arĩa othe maragũikĩirie kura ngatho na mũno makĩria ũkĩambĩrĩria na Ngai and of course andũ arĩa mara participate gũtigĩrĩra atĩ tondũ tiganĩo na tigane Ngai maybe ndũngĩagĩire nginya chance ya gũka kũrĩa ani wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho cia mwanya icio nĩ cia mwanya tondũ tiganĩwe hau ndingĩkinyĩte mũndũ wa kerĩ gũcokeria ngatho nĩ ndikoni wakwa kuma AIPCA Kayole St Matthew Choka ndĩmũcokerie ngatho icio tondũ nĩonaga that potential in me nginya hĩndĩ ciothe angĩrũgama no nginya anitambulishe okorwo rĩngĩ nĩ ndariganwo rĩngĩ kũ perform aikaraga akandirikania akanjĩra na nĩ ũbatiĩ nĩ kũina Sunday ĩno Deacon ũngĩ nyendete wa Mother Church etagwo Deacon Gitonga Kinyanjui Kayole AIPCA onake nĩ ani supportete na njĩra ya mwanya na kanitha wa AIPCA Choka na Kayole ngatho icio iromũkinyĩra kũrĩa ndutaga wĩra Kayole market corner market othe kuma mũico nginya mũico itekũmagweta na rĩtwa tondũ ndingĩmagomania nĩ aingĩ piũ marani nĩgetha acio angĩ makarehe thĩna ndingĩhota kũmagweta tu tondũ mani supportete na njĩra ya mwanya piũ ona angĩkorwo nĩ kũrarĩ na mĩhĩnga kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũrathiĩ ũkamwĩra votera agakwĩra niĩ ndikenagio nĩ wĩini waku it's good gũtirĩ hĩndĩ kũngĩonekana mũhotani gũtarĩ na megũkenio rĩu nĩguo piũ atĩ nĩkĩ tũraigua ũkĩina wega tũraigua ũkĩina wega tondũ Ngai nĩ ekĩra kĩndũ mũcamo piũ Ngai na Ngai auga nĩ na mũndũ mũrathime nĩ Ngai ndangĩrumĩka gũtiramakania kana nĩ ũĩ marĩa hĩtũkĩire na marĩa ndaneka na marĩa ndanauga ũhoro wa mani atĩrĩrĩ ndũĩ rũciũ rwakwa rwĩ moko-inĩ ma Ngai koguo tiga Ngai kũnduagĩra cira mwana rĩngĩ maũndũ marĩa ndaneka ndanagerera rũciũ rwakwa rwĩ moko-inĩ ma Ngai na kwĩ hĩndĩ mũkandutĩra ũira mugage kũna ndĩ mũrathime Wow, thank you so much. Nĩ wendagia kĩ thoko twanacemania kũu thĩinĩ ndĩona no thiaga thoko no ngĩruta mawĩra macio ma thoko kidogo niĩ nĩ nyendagia indo cia thoko ciothe thiana season no thaa ici ndĩrendia itũngũrũ ũthiĩ itũngũrũ okay that's good wendagĩria hau Kayole thoko Kayole kona that's good thoko itwacemanĩria kũu thoko ndĩ tũthia kĩoine na he mũndũ ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho ũcio itangĩriganĩrwo nĩwe Mĩrũgĩ Dishon niwe wa tambũrire kĩheo kĩu kĩa wĩini thĩinĩ wakwa tondũ rĩrĩa ndathire kũina rwĩmbo rũrũ rwa tribute niwe wanjĩri na mũgambo ũcio waku nĩ mwega ũrutithie wĩra Power Records I salute you Jacob Studios I salute you DJ Frank salute ndiganĩrwo nĩ Portman na niwe woire video arautania video player Portman asante sana ndingĩriganĩrwo nĩwe ona nĩ ũĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩragũcokeria ngatho cia mwanya na ndĩramwandĩkĩire na ndĩramwĩra asante sana for a job well done all right so thank you so much nitwakena nĩ gũka rĩu kuma rĩu marĩ gwĩtha mũhotani ndienda wone ũrĩa Ngai ekaga mbarikiwa mũhotani mũrathime tene matiraĩ na rĩtwa maraga rĩtwa mangĩkwĩra no nĩ kĩu kĩanyararirwo na kĩu kĩahũthirio mũgambo ũcio ũtaronagwo rĩu mariugaga arahotania nĩ mũgambo ũrĩa matendete tondũ ona ingĩ nĩ moĩ thoko niĩ ndũngĩngora atĩ itekũina
nie ungienda kumenya haria ndi uthikagiririo mururi tondu nie ngwiciria muthenya mugima ndiaga kuina nyimbo ta 40 tondu nona nie ndereirwo kanitha wa Idi so ku ni kigoco tukiringithio kinini tondu ndio kona muhuri wa gita tongia mwira hura gita ni nigetha ngikurekererio thie thoko ngoina rwimbo rurio kwenda ona icio rikagiriria icio gatagate ga icio 40 orumwe tu nigetha ngikurekererio thie ucoke kuria wira-ini ngoina rwa muini nyendete etagwo Miriam wa Muthongo ndi mwendete muno ngwiciria ni undu maguta no mamwe ndi mwendete biu gugutegera ngatho nguhake na miromo ya kanua gaka gakwa mundu iri uruite okahotana niguo kogwaku nikuo kuhotanire murugamio kuria kwerereka gwacingimana ni utuikaga theri makinya mako maigite haraya gugwacagire rwaro-ini rwaiga. Wow. Atiriri no wigaga nduinaga wega kuri andu oko wathi kwira mundu aguvutira kwira ati ni ndikenagio ni nyimbo cia acio matio niki maroiga kana ngai urekerie mucamo hihi ndingi no ni mekwanjia gucenjia rugano riu ni wega mamenye in fact gikombe kiu gikuwe nginya maboeke ndiratindire ngiurora nakio kuu ukiina ri wakeiga hau makamenya mutire muranyona ni ndirahotanire video of the year imagine. That's so nice. God bless you so much. Ngai athie na mbere na gwikira mugambo waku mucamo na kuhe favor na nderirie andu ni kuri gindu gitagwo favor and acceptance ni hari gwitikirika na kwendeka common favor Ngai akuhe gwitikirika na kwendeka tondu twitagio favor no tutiekitagia acceptance na kwendeka ni kindu gia bata muno makiria gwe kuhe favor na acceptance na nigetha hindi ria andu maguthikiriria makaigua cama wakire orario horo wake ndukanatige Ngai uyu tondu arakoroketire thiini wa andu ari othe mari kihitahitano-ini areka kiundu tangireciриrie no eke na nikio he muhunjia tuhunjaga nake ita Reverend Kefas he muthenya uririe ni undu uriku ucio Ngai atangika gutire tondu kuri andu maiga ati agakiaga kinyoria Ngai gutire undu Ngai atangihota gwika tondu aikoni ahotire gukoroketi thiini wa andu acio othe agiteithia mundu wa Kayole bio na niwe Kayole kungirorwo kungihana tari riri to ria Daudi ari roru-ini ni kuri ritwa riuru ko ni kuri ngumo njuru ni kuri gwikaritwo wega tari kega na baadhi andu aitu Kayole ni agirire kuma haha ti haraihu guthie Kayole ni agirire ugwa ni thutwe Kayole ni agirire riu ri koguo God bless you so much tugeithirie andu a thoko ni juthe icio wathi wira ndiathithiete koguo ukiuma haha no kabuti that's good ruta wira na kio na ukirere twana na ni njui future yaku ni nene muno makiria na ni njui he muthenya a day is coming utakahota nginya gukinyirika ni uria Ngai agakorwo agwikire mangethaga social media ndakwira magucaragie makarigwo muini ingimuruta kuingiona namba yake ati ni makuhuthire wega riu uronekana so thank you so much. God bless you. Thank you muno makiria and congratulations ni ndakorwo we muhotani wa video of the year 2023 Merori Awards. Congratulations na guko ni muci anytime you wish to come please wikaribu toto tikire hari tutire haniriirie muno hero ndu ngikwenda kuongerera tukirikia kumae details Facebook yes Facebook yakwa njitagwo Lucia Njeri ni de page Lucia Njeri Music yes TikTok mamake_LC mamake LC gara na kuona na YouTube Lucia Njeri magikinya ku na subscribe ri utire mundu tangenda kurira thigino yake menyage ati wini wakwa ni undeithagia pio that's good kia mwisho biu namba ya thimu na maybe ungeringithia kifungo kia rwimbo ruu rwahotania video of the year coke hene namba ya thimu kuri maundu na tukigeria tutigicenjia ta muthenya kana idare mundu uria kuma thi twetugumanagia muno tugetha wagiriru tuonekana na tuthaniria muturire uyu ona tukigeria gutire mundu menyaga kana wagiriru ucio ni ukamuguna thutha-ini kana inocererwo ni muraika wa gikuo kio giake na gwitukumania citwike tuhu
thimire tiri ria mundu akidawa kakanyumba kega kamwiri ugitwanera tiri wa guthi kuona guo no tikuga nitweheranirwo na ndamathiano no kaindo kanareke ona mwe witũ akinyererwo tegoteire kĩrathimo gĩake. Wow, thank you so much. Ucitagwo Lucia Njeri. Tuhe namba ya thimũ Lucia. Namba ya thimũ nĩ 0703 415 777. Once again. 0703 415 777. All right. Thank you so much. God bless you. Nigo tugenera guko. Nducio nĩ mwega mũno makĩria. Tagwo Lucia Njeri. No akĩigua tokuhota na arĩ na rugano na ũira wa ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Ũguo nĩguo Ngai angĩgũcerera o nawe hĩndĩ ya wĩ handũ utaramenya kana no ũtuĩke mũhotani, ũgatuĩka mũhotani na Ngai agacoka ageka kĩũndũ gĩkagegia andũ makambia kũrigwo ũyũ karu aumaku mauma nao ũkarealize ono ima wike ndũrabatara andũ, ũrabatara Ngai, tondũ Ngai nĩ akumagaragia na agatuĩka mũira wa atĩ nĩ ũrĩhotana ona wakorwo ndũgũkĩte na andũ ndangĩgiria ũhotani waku. Thank you so much. Ndikiriria na gukuririkania ni gukuhete ciĩgiĩ Bethel Gardens Kitengela na kiria gwika gukuhe namba ya thimu nigetha uke inbox nigetha witie mafu nguria ni 50 by 100 in size. Cash ndakwira ni milioni imwe riha na mweri umwe na installment ndakwira ni 1.1 deposit ya 200 icunjure na mieri 6. No wega gukuririkania ati he indo nyingi muno cireerie no iria irakwira ati itura riri na uingi wa andu kogwo he indo ciitagwo social amenities iria itumaga itura ritike itura. Ino niyo face ya tengera kogwo maundu maria mothe wendaga riria uraikara gwaku marerie no be it shukuru mai thitima and everything town no igwa ndire haraihu gatagati ka maundu maria mangi mothe ginya supermarket ginya petrol station irio hakuhi na kogwo kiria gwika gukuhe namba ya thimu okay inbox wikirie mafitigarite broti 3 peke yake cirari broti 31 itigarite 3 okay inbox ya 0798 008 008 0798 008 008 okay inbox wigwatire mafu wigithie broti imwe nducukoro uri muthaka muno makiria ndikiririe na Farodi Studios ni tondu ni turahura bisha na ndona kwina offer athie na mbere muno ya bisha iretwo twende out ukorwo wi hau bio na wi andu aria mendete bisha na njira nene twende out ni offer yaku ya gukorwo gitwarwo handu nja uhurwo tubica twega tuthaka bisha 10 ni ciringi 4,500 hau nja hau wendete muno makiria niho turoka tugakuhurira bisha thaka na bisha icio turarihia ciringi 4,500 bisha 10 uko we an individual no tuhure no tukuhure bisha na ciringi 2,500 bisha 10 goko studio citu no ikorwo na birthday package ya birthday ni ciringi 4,500 hindi no offer no irathie na mbere offer no irambiriirie tariki 5 irathie ginya mweri 25 mweri wa June kogwo ungiuka gatagati-ini ka offer yo ndukwaga package njega hindi no offer irathie na mbere ni tuikaga live streaming kogwo kona igongona uri othe ungenda tumemerekie imwe kwa imwe kana ungikona igongona uri othe urenda tuhure bisha kana tukuere video kona hiki urenda tukuere 4K video tirihagia goro no kindu kuma 1,100 guthie ginya 2,200 iyo ti itharu iyo itagwo 4K tuyana kamera citagwo black magic na drone na kogwo tukaruta hiki waku hana wa shoba ukaigua wega na bisha thaka muno makiria ukuhura na beno 0718 44 33 0718 44 kogwo ungitufatara ni undu wa bisha kana video kana live streaming ngwiciria ungihura na beo wewe sawa watukinyira. God bless you so much. Tusherere Social Estate Gate C, house number 377 Chui Avenue. Tuwe hakuhe na B Center, hakuhe na Mama Lucy, hakuhe na Shujaa Mall, hakuhe na Greenspan. Where ukita hukahura na beo ukugirwa hau kana utarĩria ũrĩa ũgũkinya gũkũ studio. God bless you so much. Gena mahinda mega. Ndũkariganĩrwo nĩ subscribe thĩinĩ wa Farothi wa Thayo TV nĩguo tũkũrehagĩra ahotani taya na angĩ aingĩ na maundu mangi maingi turathie na mbere na gwika na uririkane ne turaka kuria Nyandarua mutumia uria turonia ni abataire guteithio maundu mathiete wega muno na kogwo ndaruthiriria report iria ndinayo haha ngamenya ati tutithiete uru ngamenya tutithiete uru riu kogwo no wega ukimenya ati maundu ti moru. So God bless you so much. Asanteni sana.